Ma ithaa rĩa mbere mau nĩ maĩ mahĩtũku ndaraca, ũcio nĩ ũhoro mũthiru. Rĩu twa ithaa rĩa kerĩ na nĩ rĩa ndereti, na tũkwaria ũhoro wa kiugo na ũthamaki kana kiugo na ũtongoria. Mwĩroreri, nĩ ũkũndeithĩrĩria na mawoni na ciũria. Namba ya SMS nĩ 22488, tondũ niĩ kaingĩ kĩũria gĩakwa gĩkoragwo gĩ kĩmwe kwĩ mũgeni, o gĩa kũmũgeithia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndarehe mũndũ itarĩ ndarehe rĩngĩ, mũndũ wĩna rũgano rwa mwanya, ngwenda tũrũthikĩrĩrie na tũmũrie ciũria na tũkĩmuone. Twĩna mũgeni ũgwĩtwo Ruth Wambui wa Gĩthĩnji. Ruth Wambui wa Gĩthĩnji nĩ wa kuma kũrĩa Kandara, kaunti ya Murang'a. Arĩ na ũhoro, rekei tũmũmenya makĩria na tũigue ũhoro ũrĩa Wambui enaguo. Ruth Wambui wa Gĩthĩnji, geithĩka rũcinĩ. Ndageithĩka mũno. Na karibu sana Inooro TV. Thank you. Na kũngĩhoteka wongongerere mũgambo waku nĩgetha tũkũigue. Nĩguo. No wageithĩka? Mũno. Ĩĩ. Thank you, karibu sana. Thank you. Ruth Wambui wa Gĩthĩnji no? Ah, Ruth Wambui wa Gĩthĩnji rĩ, mau nĩmo marĩtwa makwa ma gũciarwo. Njiarĩirwo kaunti ya Murang'a, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara, kũrĩa Mheshimiwa Alice Wahome aumĩte, na ndĩ neighbor yake. Ĩĩ. Kũrĩa Kandara. Kĩoguo, ĩĩ, nĩ ngenaga tondũ kũrĩa njiarĩtwo kwĩna ũtongoria. Ah, na to ũtongoria oro ũcio, gĩtĩ kĩa MCA to mũkara no gĩa gwakwa. Kĩo kũu nĩkuo njiarĩirwo, na ndĩ wa kanitha wa Akorino. Na nĩ gũciarwo, no family yakwa ti Akorino. No niĩ nĩ niĩ ndatonyire thĩinĩ wa Akorino, na kũu nĩkuo thomaga, na nyendete kanitha wakwa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, wĩ tondũ kanitha wa Akorino kana kanitha cia Akorino nĩ mĩthemba, kana nĩ kũrĩ aya, nĩ kũrĩ aya, we wĩ mũkorino, kana nĩ kũrĩ aya, nĩ kũrĩ aya, we wĩ mũkorino ũrĩkũ kana wa kĩrĩa rĩkũ? Ah, niĩ ndĩ wa kanitha wa Holy, nĩ wa Akorino. Ĩĩ. Thomaga kanitha wa Archbishop wĩtagwo Archbishop Ezra Njoroge, kũrĩa rungu rwa mũtungati wake wĩtagwo Bishop wa Kamukwa. Ĩĩ. Nakuo kanitha ũrĩa niĩ ndarereirwo kuma ũnini-inĩ wakwa wĩtagwo Kenya Israel. Ĩĩ. Ta tũhe rũgano rwaku rwa Mũndũ nĩ ekoraga nĩ tondũ niĩ aingĩ marĩ Akorino ihinda rĩu, tiga rĩu ihinda rĩrĩ. Na niĩ nĩ ndathiaga kanitha ũcio, ndaigua ndarama nĩ ndathiaga, tondũ nĩ ndendete nyĩmbo mũno. Rĩu ngĩiguire ndarama ya gũthwo, rĩu niĩ ndatiga wĩra ũrĩa ndĩraruta, ngaigua nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na nĩ ndamenyerire gũthiĩ kanitha ũcio. No nĩ ndirikanaga mũtungati wa kanitha ũcio no nĩ ahurũkĩte, nĩ aririo nĩ Ngai njikarĩte thĩinĩ wa kanitha. Na rĩrĩa aririo nĩ Ngai oigire, anjorotire ndĩ harĩa ndaikarĩte. Akiuga mwana ũrĩa ena kĩndũ thĩinĩ wake. Na niĩ ndiamenyete kuoha kĩremba nĩkĩ, ona family yakwa ndioĩ kuoha kĩremba nĩkĩ. Na rĩrĩa mũtungati ũcio aririe ciugo nyingĩ mũno, gũgĩtuĩka no nginya njohwo kĩremba. Na tondũ niĩ nĩ ndendete Akorino rĩ, ngĩigua ũndũ ũcio niĩ wangenia. Na niĩ ngĩohwo kĩremba. Na ndĩraria ũhoro wa ndĩ kĩndũ class 1. Na niĩ ngĩohwo kĩremba. Na ndainũka mũciĩ nĩ kwagĩire mbara gatagatĩ ka my father na family yakwa. No mami witũ nĩ aregire na niĩ mũno. Na baba akiuga no nginya kĩremba kĩrutwo. No niĩ nĩ ndeyũmirie mũno, ngĩhana ta twagĩa, ta kwagĩa njatũkano nĩ tondũ wa kiugo ndini. No niĩ nĩ ndaikarire thĩinĩ wa kiugo Akorino. Niĩ nderetwo nĩ Akorino. Na mũtungati ũcio arĩkia kũhurũka rĩ, ndatigirwo na mũtungati ũngĩ wĩtagwo Elijah Kagiri. Thaa ici nĩ Archbishop wa kanitha ũrĩa ndĩrarĩ mũthenya wa ira. Nĩwe ũkĩnderete nginya ngakĩgimara. Ndoka Nairobi rĩu ngĩgĩcoka ngĩgĩthiĩ kanitha wa Archbishop Ethara. No thomaga guothe, ndainũka gĩcagi ngathiĩ gwitũ, rĩrĩa ndĩ Nairobi ngathiĩ rĩu kanitha ũcio ũngĩ. Kĩoguo hau nĩho niĩ ndoheire kĩremba. Kĩoguo nĩ mwĩto wa Ngai. No mũtungati ũcio kĩrigaga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa Ngai akwamũre, thĩinĩ waku kwĩna wĩra wa Nga? Wa Ngai. Na nĩ ũgatuĩka wa gũtwaraga ndũmĩrĩri cia athamaki. Na akĩnjĩra atĩ ihinda rĩgoka nĩ ũkamũra ũthamaki thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ihinda rĩu rĩarĩ ihinda rĩa 90s, na kũu akĩaria ũhoro ũcio nĩ ngamũra na nĩrĩa ndaiguire mwĩtano wakwa ngĩona arĩ wega nguhĩrĩrie Ngai ona ndĩ mwana no nĩ ndarereirwo mũthingi-inĩ wa Akorino tondũ niĩ nderetwo nĩ kĩhumo gĩakwa niĩ nderetwo nĩ Akorino na athiriti akwa aingĩ niĩ nĩ Akorino na nĩ nyendete kiugo mũkorino. Ona rĩrĩa ingiuga mũkorino kwĩna gathĩna ga Akorino nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩgĩcaya. Kĩoguo niĩ njiarĩtwo gĩtina-inĩ kĩa Akorino nĩ Akorino. No kanitha wakwa nĩ wa aciari akwa nĩ a Indi. Nĩ a independent. Na nĩ kũu nĩkuo ndambire gũkĩbatithĩrio ndĩ mwana ndigacoka gũka kanitha wa Akorino. Nĩguo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mugaga Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake na mũngĩgĩũka mũtingĩkĩregwo. Atĩ na mũngĩũka mũtingĩthũrwo kana mũtingĩregwo. Aya angĩ rĩu arĩa matarĩ Akorino. Akorino arĩa? Andũ aya angĩ arĩa matarĩ Akorino nĩo matangĩregwo mangĩũka kana? Othe. Ona Akorino tũgĩũka ta rĩu Akorino mangĩnjerera mũciĩ rĩ, moragia Jesu nĩ mũrĩithi na nĩ ngamĩra wa mbũri ciake. Ĩtũngĩgĩũka mũtingĩregwo. Nĩguo. Good. Rĩu rĩ, mũtungatĩri ũcio kana mũthĩnjĩri Ngai ũcio agĩkwĩra ena ũndũ ona thĩinĩ waku? Na arĩ mũthuri mũkũrũ mũno. Mũno arĩ mũkũrũ mũthuri ũcio. Na nĩ mũthuri waragia na Ngai mũno mũthuri ũcio. Arĩ mũkũrũ. Thaa ici ndarĩ ho nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Na mũthuri ũcio rĩrĩa aragia nĩ mũndũ waragia na Ngai biũ mũthuri ũcio. Atĩa? Nĩ mũndũ no arigwo tondũ kwĩ mũgambo mũndũ aiguaga Kamau. Na mũgĩkaigua Ngai akiuga atĩ Ngai nĩ aragĩria mũndũ. Niĩ ndĩ mũira atĩ Ngai nĩ aragia. Niĩ ndĩ mũira Ngai nĩ aragia. Na mũthuri ũcio agĩtire harĩa ndaikarĩte. Akiuga njũkĩre. Na rĩrĩa ndokĩrie mũthuri ũcio nĩ arathire ũrathi mũnene mũno na akiuga thĩinĩ wa nyũmba yanyu no ũgatuĩka njata. Na nĩ ma thĩinĩ wa nyũmba itũ nĩ niĩ njata. Ũguo nĩguo Ngai anyamũrire. Na akiuga thĩinĩ wa nyũmba yanyu we nĩwe njata. Na we nĩ wa andũ marĩkũhoyaga kĩrĩra. Na nĩ ma niĩ thĩinĩ wa nyũmba itũ niĩ nĩ niĩ njata. Nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Nĩguo. Nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩ thĩinĩ wakwa? Kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa niĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wamũragwo na mũthingi wa Ngai. Atĩ mũndũ ũcio nanjĩgeria kwehera mwena wa Ngai gũtingĩhotekeka. Atĩ ndanageria kwenda kwehera thĩinĩ wa Akorino. Na ngaiga rĩu niĩ nĩ ngũruta kĩremba. Tondũ niĩ njicetwo nyũmba ya Akori. Na Kamau niĩ ndageria ngaremwo ngona aca. Ndageria gũkarema na gũkarema. Haya nĩ tũgũka ũtwĩre ũrĩa Ngai akwarĩirie na akwarĩirie na njĩra ĩhana atĩa. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa hihi wa mũndũ ũngĩkorwo na mathangania. No tambe tũcoke thutha harĩa ha gũkũmenya. Ruth Wambui wa Gĩthĩnji arutaga kana anaruta wĩra ũrĩkũ kana kũ? Niĩ ndĩraruta mawĩra ma biacara. Niĩ okay. Ndĩ mũirĩtu kana ndĩ mũnini rĩ, niĩ ndanaruta nginya wĩra wa nyũmba. Wĩra wa nyũmba. Nĩ ndutĩte kwa mũndũ, niĩ ngerera ciana cia mũndũ. Okay, ndiakĩandĩkirwo mĩciĩ mĩingĩ tondũ niĩ ndakĩũĩ gũikarania na andũ. Nĩ heka mũciĩ ndandĩkĩtwo harĩa Zimmerman. 206. 206. Kuma ndaima cukuru kuma kĩndũ 204, 205, 206. Ndatigire wĩra wa nyũmba 207. Nĩguo ndatigire wĩra wa nyũmba. Kĩoguo niĩ ndanaruta wĩra wa nyũmba. Na ndanakĩhaco mũno. Wanagiginyana. Ndanahihinyana thĩinĩ wa mũtũrĩre. Yes. Ngai arĩa akũhũthĩra. Ngai arĩa na njĩra nene. Na nĩ ũndũ ona ngĩwaria ngoro yakwa nĩ makaga. Na ũndũ ũrĩa watũmire niĩ ngetigĩra Ngai na njĩra nene Kamau. Nĩ ũrĩkũ? Na mahinda marĩa Ngai atuire kũnjaria ndambire ngĩheo ũhoro wa gĩkuũ kĩa my father. Niĩ Ngai nĩ ndiegurĩirie gĩkuũ kĩa my father. Na nũramenya ũtarĩ nyũmba ya Gĩkũrinũ rĩ, nĩ hinya mũno kũmenyithagia andũ anyu ũrĩa Ngai aroiga. No niĩ nĩ ndameraga nginya baba yũka gũkua. Nĩ nderire my mom na my sister. Na ngĩmera baba nĩ arorete ndwari nene mũno na akoma mathibitarĩ. No ngĩmera atĩrĩrĩ, ihinda rĩa baba rĩa kũhurũka nĩ iki? Nĩ ikinyu. Tigai kũgiana. Rekei tũhoere baba hurũke na thayũ. Na tondũ baba witũ arĩ o mũkũrũ, tondũ baba witũ ahikĩtie no atumia atatũ. Kĩoguo mami witũ nĩ wa kaigana? Wa kerĩ. Nĩ wa kerĩ. Na andũ arĩa marĩ mbere yakwa akũrũ nĩ andũ athuri thaa ici tũraria ũguo. Nĩ andũ ona ingĩ ta baba. Na andũ ndĩmenyihagĩria mũno. Na rita rĩa kerĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai, ndanahũthĩrwo na njĩra nyingĩ mũno nginya kanitha. No rĩrĩa rĩatũmire niĩ Kamau make na ngĩkuhĩrĩria Ngai na ngĩmenya nĩma Ngai nĩ aragia. Na niĩ ngiuga Ngai nĩ aragia. Mũthamaki wa bũrũri nĩoĩ Ngai nĩ aragia. Na hihi nĩ mwĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũthamaki akorwo ngoro yake iyũkĩtie Akũrinũ? Akũrinũ nĩo monire kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũthamaki. By then nĩendete Akũrinũ, eh? Na njĩra nene. Ta rĩu nĩ ararĩ na mũcemanio na inyuĩ. Na Nĩendete. Baba wao nake rĩ? Atũrĩte na Akũrinũ. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire menye nĩma Ngai nĩ ara Nĩaragia. Nĩ aragia. Tondũ gwathire atĩa? Kamau, nĩ ngũcoka thutha hanini. Ndakwĩra niĩ ndireretwo mũthingi-inĩ wa Akũrinũ, no nĩ nderetwo nĩ kiugo Akũrinũ. Na ndakwĩra nĩ hete Akũrinũ akwa gĩtĩo mũno. Na mũkũrinũ wothe angĩngaĩra nĩ hiũhaga kũmwĩtĩka tondũ nĩ ndĩmendete. Tondũ nĩo mandutĩte ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na makanyonia gũtĩĩa Ngai ona gũtĩĩa kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ kĩgongona to gũthiĩ kanitha, nĩ kũrĩ na ũhoro wa gũtĩĩa kĩgongona. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 206 niĩ mwathani nĩ anjarĩirie. Na ndĩraria ciugo ici njũĩ thikĩrĩirio nĩ rũrĩrĩ rwakwa. Na ngĩria ciugo ici njũĩ mũthamaki nĩ athikĩrĩirie ũhoro ũyũ. Na nĩ ũhoro itaragia na guoya. Ona korwo ndonererio mũcinga ũguo, ingiuga ĩ ũguo nĩguo kũrĩ, na ndingĩgarũrũka ona korwo ndoragwo. Kũrĩ 206 niĩ ndarutaga wĩra wa nyũmba. Na tũtikiuga atĩ twarĩ andũ well up, tondũ mũndũ e wĩra wa nyũmba nĩ kuonania mũthingi wa mũciĩ ũcio ũrĩ ona gathĩ? Na gathĩna. Ũrĩ ona gathĩna. Na niĩ nĩ ndirikanaga 206 ndĩ Zimmerman. Ndaikaraga Zimmerman. Ona ngwĩciria famĩlĩ ĩrĩa nyandĩkĩte hihi onao nĩ moĩ ũhoro ũcio. Niĩ Kamau wa Kang'ethe Ngai nĩ anjarĩirie. No ngĩarĩrio nĩ Ngai, ndaragirio na njĩra ĩngĩ yarĩ tofauti mũno. Ngai agĩũka kũnyumbũrĩra ũhoro ũyũ. Na kũrĩ 206 Ngai nĩ anjire kũhe ũhoro wa ũthamaki wa kana. Hau nĩho Ngai anjire kũnyumbũrĩra ũthamaki wa kana. Na nĩ ndakoretwo ndaheo namba. Niĩ ndahetwo namba yoguũrio nĩ Ngai. Mugaga Ngai ndaheanaga. Ngai nĩ ahithũragia maũndũ mũno me thiri-inĩ mũno. Na namba ĩyo ngĩrwo nĩ Ngai, ndũkarie na namba ĩyo nginya niĩ rĩrĩa ngakwĩra. Na ndahetwo namba 206 na yarĩ yoguũrio. Na niĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ndoĩ thĩinĩ wa ũtongoria, tondũ ndakĩrĩ mũndũ mũnini. Na ndiarĩ na ũhoro wa kũerewa ũhoro wa ũthamaki, ũhoro wa ũtongoria. Rĩu niĩ ndiarĩ na ũhoro ũcio, tondũ ndarĩ na ũhoro wa gũthũkũma, nĩgetha hote gũteithia mami witũ. Na mahinda marĩa ndaragirwo nĩ Ngai nderirwo atĩrĩrĩ, namba ĩyo ndũkanamĩhũre. No nĩnga ũkamĩhũra, nĩngakũhe ũhoro wayo, ũkamĩhũra ihinda rĩayo rĩakinya. Na niĩ Ngai anjĩraga atĩ, niĩ nĩ ngũgũtũma thĩinĩ wa ũthamaki wa kaigana? Wa kana. Na ndiĩragwo nĩkũ. Tiguo warĩ ũndũ warĩ thiri-inĩ mũno. Na rĩrĩa Ngai anjarĩirie, he mũirĩtu twahoyaga nako wetagwo Rachel. Arĩ neighbor yakwa kũrĩa ndarutaga wĩra na aikaraga gwa sister yake. So ithuĩ nĩ twahoyaga nake, arĩ wa Kahatia, kũrĩa gwĩtagwo Kaganda. Mũirĩtu ũcio nĩokaga ngamwĩra atĩrĩ, niĩ kwĩna ũhoro Ngai aranjĩra, tũthiĩ mbere ya Ngai, menye thiri ĩrĩkũ? Ĩno. Na nĩ ndirikanaga mũirĩtu ũcio anjĩrire atĩrĩ, kũrĩ December ya 206, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twendete gũthiĩ keheri-inĩ mũno na kwĩhinga. Mahinda marĩa mũndũ aigua tu nĩarenda kwaria na Ngai. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ waku rĩ, niĩ nĩ ũramakia mũno. Na tondũ nĩ Ngai ũraria rĩ, nĩ tũthiĩ keheri-inĩ, tũkarie na Nga. Na Ngai. Na niĩ nĩ ngũgũtwara. Rĩu keheri-inĩ nĩkũ? Twathire kĩrĩma-inĩ kĩa Ngong'o. Na twathire na mũirĩtu ithuerĩ. Na twarĩ na ũmĩrĩru mũnene mũno, tondũ thĩinĩ witũ nĩ twarĩ na ũmĩrĩru mũnene wa kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo gĩtũrerete. Na rĩrĩa twathire ihoya kũrĩ tarĩki 20, twaingĩrire ihoya 29 on December, tũgĩthiĩ kĩrĩma. Na rĩrĩa twahoire 27, mũthenya ũyũ ũngĩ 30 hwaĩ-inĩ, nĩguo Ngai anjĩrire. Akĩnjĩra, nĩ kũrĩ ũhoro ngoretwo ngĩkũhe. Na ũhoro wa namba ĩrĩa ndakũheaga ũhoro yayo, nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Na nĩ ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Na ndigũgũtũma wĩ kũu ũrĩ. No nginya ũthame kũu ũrĩ, nĩgetha ngũtũme. Na Ngai akĩnjĩra, nĩ ndaigua gũthaithana gwaku, tondũ nĩ watĩĩa kiugo gĩakwa. Kũrĩ 30th nĩguo twaimire kĩrĩma-inĩ hwaĩ-inĩ na nduma, na nĩ kwarĩ na mbura nene mũno Kamau. Na tũkĩinũka nginya Zimmerman. Tondũ Ngai nĩ arĩkia kunyumbũrĩra ũhoro wake. No ũndũ ũrĩa wangĩtagĩra hinya nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wĩra wa nyũmba. Na Ngai nĩ anjĩra uma, nĩgetha rĩu umagarie kiugo gĩakwa. Na ndũgũthiĩ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, no nginya ũngiuma. Na ngoro yakwa nĩ yagire na gũcaya. Na ngĩũria Rachel ngĩmũũria atĩrĩ, ngũcoka o gĩcagi, nyambĩrĩrie nditi o rĩngĩ. Na nĩ twaranire tũkĩrana, tondũ nĩ ihinda rĩa thigũkũ, mũndũ ainũke kwao, tũkagomana mweri igĩrĩ, rĩu January ya 27. Na nĩ twainũkire. Na twainũka ũhoro ũyũ Ngai nĩ waragire nginya atungati akwa. Thĩinĩ waku, Ngai nĩ arenda gũkũhũthĩra. Ikara wega Ngai akũhũthĩre. Na niĩ rĩrĩa ndainũkire, twainũka December twathiĩ tũkĩrũngia mwaka na tũgĩcoka Nairobi mweri 2 rĩu Zimmerman. Twacoka mweri 2 rĩ, niĩ nĩ ndagire na courage ya gwĩta arĩa manyandĩkĩte na ngĩmaikaria thĩ, marĩ na kana kamwe. Ngĩmera rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩrenda kuma wĩra on February na ndĩrenda mwethe mũirĩtu wa wĩra nĩgetha njũke ndĩmuonie wĩra nĩgetha hote kuma February. Na makiuga nĩ megwetha mũirĩtu, na andũ acio Kamau matigana gwetha mũirĩtu, na niĩ ngĩikara mweri ũcio. Mahinda ma mweri ũcio wakuhĩrĩirie ũtigĩte ndukũ 3 rĩ, nĩ ndametire ngĩmera niĩ on Saturday nĩguo ngapaki indo ciakwa tondũ niĩ Sunday nĩ ngatiga wĩra. Nĩ ndirikanaga mwene nyũmba ĩyo anjũririe atĩrĩrĩ, ũratiga wĩra ũthiĩ kũ, ũgũcoka o gĩcagi? Ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũtiga wĩra. Na niĩ Kamau ndiabangĩte kũrĩa ngũthiĩ, ona ndiarĩ na idea kana rĩciria rĩa kũrĩa ngũthiĩ, no ngĩmera niĩ nĩ ngũtiga wĩra. Na andũ aya makĩona hihi nĩ itherũ ndĩ narĩo tondũ ndigũcoka gĩcagi na ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ kana ndirĩ na moko-inĩ ingĩthiĩ. Na rĩrĩa gwakinyire Sunday ya mbere thĩinĩ wa February 27 nĩguo ndaumire mũciĩ ũcio, na ngĩmeta kĩroko, ndamokĩririe toro ngĩmera ũkĩrai, niĩ ndĩrenda gũthiĩ. Mũthuri ũcio nĩ aikarire thĩ akĩnjũria, woi tũikarĩte nawe mĩaka ĩyo wathiĩ kũ? Ngĩmera niĩ ndĩrenda gũthiĩ. Kũ? Ndĩrenda gũthiĩ. Kamau ona ndatigire mbeca ciakwa nginya mũciĩ ũcio itarĩhĩtwo ni, ona mũthĩ ndi ndacicokera. Tũkiuma na mũirĩtu ũcio tũgĩthiĩ. Twaima twathire gwa sister yake Kikuyu, nĩkuo twaikarire na nĩaira ũhoro ũyũ. Na rĩrĩa twathire kũu rĩ, ngĩra Recho kũrĩ Sunday hwaĩ-inĩ twaima kanitha twathiĩ kũu tũingĩre ihoyoro rĩngĩ nĩgetha njĩre Ngai nĩ ndoima thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, rĩu anjĩre ũrĩa ngwĩka. Na rĩrĩa twaingĩrire hoya kũrĩ Monday hwaĩ-inĩ, rĩu ndakũhe ũhoro wa Monday hwaĩ-inĩ, nĩ twaima kũrĩa twathiĩ kanitha na Sunday twathiĩ Kikuyu, na Kikuyu Sunday twarara na twaingĩra ihoya. No kũrĩ Monday mathaa magĩthiĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩguo rĩu Ngai anjarĩirie, ngĩnjĩra thiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, ũthiĩ ũrute maandĩko marĩa Ngai arĩirie mũndũ ũgwĩtwo Samueli akĩmwĩra ihũria rũhĩa maguta ũthiĩ kwa Jesi Mũbethilehemu, kuona nĩ ndĩoneire mũthamaki thĩinĩ wa nyũmba ya Jesi. Akĩnjĩra maandĩko macio wandĩkĩre namba ĩyo nĩ ya Uhuru wa Kenyatta. No mwĩra nĩ ndĩmũthurĩte gũtuĩka mũthamaki wa bũrũri ũyũ, na ũthamaki wa kana wĩ guoko-inĩ gwake. Niĩ no thimũ ndoire tũkĩandĩka message na tũkĩmĩtũma. No tũkĩmĩtũma Recho nĩ anjĩrire atĩrĩ, no ũmenye we nĩwe wĩna kiugo kĩa Ngai. Ngĩmwĩra niĩ nĩ nduĩte matua kũrũĩrĩra kiugo gĩkĩ, reke tuone kana kiumĩte kwĩ Ngai kana gĩkũgwo oro ũguo. Na Kamau rĩrĩa twatũmire, ndatũmire ndũmĩrĩri ĩyo na kwarĩ hwaĩ-inĩ gwathiaga kĩndũ thaa 2 ũguo, thaa 2 kana thaa 1:30, kũmũikĩria message no thimũ ahũrĩire Uhuru we mwene. Na hĩndĩ ĩyo arĩ mwena wa ũregani 2007, mũngĩririkana Uhuru arĩ mwena wa ũregani nĩgetha tũthiĩ gĩthurano. No 27 nĩ acokire gũ support, nĩ ehereire agĩ support. Reke rĩu ndĩrenda gũka ngũtwarĩte rĩu ndakũhe ũhoro wa February, twarie ũhoro rĩu wa January. Okay, January ya January ya 2007. 2007. E mwena wa ũregani, ona ndĩrathiĩ he Kibaki. Aca. E mwena wa ũrega Ũregani. Wa ũregani. Na rĩrĩa ndamwandĩkire message ĩyo rĩ, nĩ ahũrire thimũ. Kĩũria kĩrĩa anjũririe, na nĩ ndirikanaga ciugo ciake wega, no ririe na ũhoreri mũingĩ mũno. Anjũririe, nimeona message, unaitwa nani? Ngĩkĩmũhe rĩtwa rĩake ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo Ruth Wambui Gĩthĩnji. Ruth kutoka wapi? Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na kaunti. Ngĩmwĩra mimi nimetoka Murang'a. Oh, kanitha lako unasoma wapi? Kĩũria kĩa mbere nĩ kũria kanitha unasoma wapi? Ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũkũrinũ. Anjĩrire okorwo wĩ mũgĩkũyũ reke twarie gĩkũyũ gitũ. Anjĩrire Ruth, nĩ ndanyita ndũmĩrĩri yaku na nĩ ndaigua wĩ wa kanitha wa akũrinũ. Niĩ rĩ nĩ ndĩrĩte akũrinũ mũno nĩ tondũ matũranagia na baba na nĩ mendaine mũno, na baba witũ nĩ endete akũrinũ mũno. Na rĩu nĩ ndanyita ciugo ici, no ũke rũciũ ũhe ũhoro ũyũ twaranĩrie nawe. Ngĩmwĩra ĩ no njũke. Akĩnjĩra rũciũ thaa 4 ũgoka. Kũ? Ngĩmũria rĩu nĩho ngũroretie kũ? Akĩnjĩra niĩ wabici yakwa rĩ ĩkohoro harĩa Chancery, harĩa Hurlingham. Na niĩ rĩu ũhoro wa Nairobi ndiakĩmĩũĩ, harĩa mũrĩmo hakuhĩ na Integrate hau ũguo. Na niĩ ũhoro wa Nairobi ndiakĩmĩũĩ wega, no nĩ ndeheire hinya ngĩmwĩra ii nĩ ngoka. No akĩnjĩra wakinya town nĩ ngakwĩra ũrĩa ũgoka. Na ithuĩ nĩ twarokire mũthenya ũyũ ũngĩ na mũirĩtu ũcio, ngĩmwĩra ndigũgĩthiĩ ndĩ ika, ndwara nginyie kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tweharĩirie kĩroko na tũkiuma. No rĩrĩa twaimire, rĩrĩa mũirĩtu ũyũ onire biũ biũ rĩu tũrorete kwĩ mũndũ ũcio, no anjĩra akanjĩra niĩ nĩ ngũgũtwara na nĩ ngũtuĩka mũira wa ũhoro ũyũ, tondũ twambanĩrĩirie nawe. No ũririkane niĩ tirĩ ndĩ na kiugo, wewe nĩwe wĩna kiugo kĩa nga kĩa Ngai. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ tondũ mũndũ ena kĩoneki Kamau kĩonaga mũtumia ena nda, atĩ nginya nda ĩno no nginya ĩmenyerwo nginya rĩrĩa ĩgaciarwo. Na niĩ nĩ ndarĩ na kĩoneki kĩu thĩinĩ wakwa na njĩra nene mũno. Na rĩrĩa twakinyire taũni tũgĩkĩmwa nĩ twakinya, agĩtwĩra ũrĩa mũgũka, na tũgĩkinya nginya wabici yake. Na Kamau nĩ atũkorire ithuĩ twetereire mũno. Na nĩ ndamũria ngĩmwĩra niĩ ndigũka ndĩ ika, nĩ ngũka na mũirĩtu mũrata wakwa. Na akĩnjĩra hatirĩ na thĩna, we thiĩ ũke njigue kiugo gĩkĩ hakuhĩ na niĩ. Na nĩ twathiĩ twathiĩ wabici yake na twanyitwo ũgeni nĩ secretary wake wĩtagwo Winnie, na ngwĩciria no mũthĩ ũyũ nĩwe marĩ onake. Na tũkĩnyitwo ũgeni, na rĩrĩa gwatuĩkire nĩ tũkũingĩra, mũirĩtu ũyũ nĩ aregire kũingĩra, akĩnjĩra aca, we nĩwe wĩna kiugo kĩa nga na kũringana niĩ na mũndũ ũyũ e mwena wa ũregani, niĩ ndikũingĩra, we ingĩra. Niĩ nderire Ngai kiugo kĩmwe, nĩwe ũndũmĩte niĩ ndi ndakuhĩrĩria ũtongoria, ona ndi ndakuhĩrĩria nginya MC, niĩ ndonagia tu ona athĩnjĩri Ngai, na athĩnjĩri Ngai ona kũmakuhĩrĩria gwitũ kwarĩ thĩna, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ngĩra Ngai tu he hinya hote kũng'ethera mũndũ ũyũ, na tondũ kwĩ ciugo iria niĩ Ngai anjĩrĩte. Na rĩrĩa niĩ ndaingĩrire, nĩ ndakĩingĩrire harĩ we na tũkĩaranĩria nake, na rĩrĩa akĩnyonire agĩkĩmaka, tondũ agĩciragia hihi nĩ mũndũ mũnene, agĩkĩmaka mũno. Ndarĩ o mũnini hĩndĩ ĩyo, tondũ ndakĩrĩ o mũirĩtu. Na ngĩkĩmwĩra ndoka na ũndũ ũmwe tu, kiugo kĩa Ngai. Akĩnjĩra ndĩho thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Na ciugo Ngai aririe nake, ndaririe ciugo nyingĩ mũno. Amwĩrire, ndamũrie ndatũmwo nĩ Ngai ngwĩre ciugo ici. Ngai nĩenda gũcokia ũthamaki nyũmba yanyu, naguo ũthamaki wa kana wĩ moko-inĩ maku, na Ngai nĩ atuĩte matua ma gũkũne ũthamaki. Anjĩrire atĩrĩrĩ, aca, niĩ ndikwenda ũthamaki, nĩ tondũ niĩ nĩ ndarũgamire mwaka wa 2000, nĩ 2002, na niĩ ndionire gĩtĩ. Niĩ ndikwenda gũcoka thĩinĩ wa gwetha gĩtĩ gĩkĩ rĩngĩ. Ngĩmwĩra tiwe ũrenda, nĩ Ngai weka atĩa, na no nginya ũgere makinya marĩa Ngai agwatha. Nĩ agĩire na ihinda rĩa kwĩyũria ciũria. Okay, thĩinĩ wa ngoro ya mũthuri ũcio rĩ, ti ũrĩa niĩ ndamwĩciragia. Niĩ Kamau ndakorire mũndũ mũnyihu mũno na mũndũ wĩna ũtigĩri, ta mũndũ hihi ũreretwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, na mũndũ ũretigĩra Ngai na njĩra nene mũno. Anjĩrire atĩrĩrĩ, kũngĩkinya nĩ Ngai woiga rĩ, niĩ nĩ ngwĩka ũndũ ũcio, no ndeka tondũ nĩ Ngai woi nĩ Ngai woiga, korwo nĩ niĩ ndingĩenda. Nĩ twakĩaririe maũndũ merĩ matatũ nake, na tũkĩria maũndũ maigana ũna, na nĩ twaririe mũno nake, na ngĩmwĩra ũthamaki wa kana Ngai nĩ ekũũcokia nyũmba-inĩ yanyu, na to nyũmba-inĩ yanyu, ũthamaki wa kana wĩ guoko-inĩ gwaku, na Ngai nĩ endete gũgũcokeria ũthamaki. Anjĩrire atĩrĩ, ngĩkĩmwĩra makinya marĩa Ngai endaga akinyũkie, na ũrĩa Ngai wothe endaga eke nĩgetha oe gĩtĩ kĩu, nĩgetha aikare e mũharĩrĩrie ta Daudi. Na akiuga niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ ngũthiĩ kwaria na andũ a nyũmba yakwa, na especially akĩnjĩra nĩ ngũthiĩ kwaria na mami, na akĩnjĩra nĩ gũkũhe ũhoro kũringana na ũrĩa niĩ ngwaria na family. Na tũgĩtigana na tũkĩinũka. Na nĩma nĩ acokire akĩnjetha na thimũ na akĩnjĩra niĩ nĩ ndetĩkĩra ũndũ ũcio, na ũrĩa Ngai akwenda gwĩkwo nĩ gwĩkwo. Ũndũ ũrĩa ngwenda nĩ ũndehere athĩnjĩri Ngai, tondũ ũndũ ũrĩa Ngai endaga gwĩka ndingĩahotire gwĩka. Athĩnjĩri Ngai nĩ a Wambũi? Athĩnjĩri Ngai, wa mbere ũndũ ũrĩa Ngai endaga ekĩrwo rĩ, nĩ ũhoro wa igongona rĩa ũthamaki, na rĩu tũtitigaga tũkĩrĩtenderia mũno, tondũ rĩu nĩ Ngai niĩ wanjĩrĩirie ũrĩa gũgwĩkwo, na niĩ ndingĩahotire gwĩka ũndũ ũcio, tondũ niĩ ndakĩrĩ mwana, yani ndakĩrĩ mũndũ wa nja na ndiakinyĩte gĩkĩro gĩa ũthĩnjĩri. Rĩu ndathire gwetha athĩnjĩri arĩa matoyagĩra guoko, kana arĩa maitĩrĩirio maguta ma gwĩka ũndũ ũcio, kana arĩa mahetwo ũhoti nĩ Ngai wa kũhota kũrathima mũndũ ũrĩkũ gĩkĩro-inĩ kĩu. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkandehere athĩnjĩri Ngai. Angĩkorwo ũranjĩria ũndũ ũcio we ndũngĩhota kũwĩka rĩ, na ũranjia nĩ athĩnjĩri Ngai mangĩhota gwĩka ũndũ ũcio rĩ, gĩthiĩ niĩ ũnjethere athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai. Na nĩ ndoimire ngĩthiĩ mwena wa Kĩgumo, no twambire tũgĩthiĩ kũrĩa Kahatia Mũirĩtu ũyũ mũrata wakwa rĩ, ithe arĩ mũtungati. Na e mũtungati rĩ, nĩwe ndambire gũkora. Na rĩrĩa ndamũkorire rĩ, ngĩkĩmũhe ũhoro ũcio. Gwitũ wa mbere ndũngĩheana ũhoro ũguo, mayo kwamba kwarĩria Ngai. Na ngĩmũhe ũhoro wothe. Ngĩmwĩra ũũ nĩguo Ngai oigĩte, na Ngai nĩarĩkĩtie kũndũma kũrĩ Uhuru. Rĩu mũthuri ũyũ anjũragia atĩrĩrĩ, Uhuru ũngĩmũkinyĩra atĩa? Na wa kerĩ Uhuru angĩheo nĩ Ngai ũthamaki atĩa na mwena wa ũregani? Na wa kerĩ ũthamaki rĩ, nĩ kwĩna mũndũ ũikarĩire ũthamaki. Onokorwo tũthiĩte hĩndĩ ya siasa rĩ, mũndũ ũcio ti ũthamaki ihinda rĩrĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kwamba gũtua matua, nĩ ndagũtarĩria. Njĩtĩra athĩnjĩri angĩ twarie. Nĩguo athire agĩta athĩnjĩri angĩ. Mũthĩnjĩri waitĩrĩirie mũthamaki maguta. Oimire mwena wa Kĩgumo. Mwena wa Kamũkabi. Netagwo ithe wa Koi. Na acio angĩ maimire Kaganda. Onokorwo ithe wa mũirĩtu ũcio nĩarĩgĩte kũhurũka 2018. Na mahinda marĩa andũ acio mokire kĩgomano mũciĩ ũcio ndarĩ rĩ, moigire ithuĩ nĩ watũhe ũhoro, tũrarara gũkũ mahoya Ngai arie. Nĩguo. Tondũ gwa Korino nĩ mendete kũigua mũgambo wa Ngai matekĩte ũndũ. Na nĩma nĩ mahoire ũtukũ mũgima. Mũthuri ũmwe nĩwe warĩirio nĩ Ngai. Akĩrwo nĩ Ngai ũndũ ũcio umĩte kũrĩ niĩ na nĩ niĩ ndũmanĩte. Mwĩharĩrĩriei mũkaruta igongona. Na magĩtĩkĩra makiuga tũgũkũhe atungati erĩ ũthiĩ nao. Na mũthenya ũrĩa mũnene anjĩrĩte ndĩmũtwarĩre atungati nĩ twathire o wabici yake na tũkĩaria. Na rĩrĩa atungati acio mathire oigire atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na ũndũ ingiuga, ũndũ wothe wĩna ũ nĩ atarĩrie, tondũ nani nĩ ũhoro ũrangori ũrangorire, ngĩgĩtarĩria athĩnjĩri Ngai. Mũthamaki oigire niĩ ndĩrĩndĩ gwĩka ũndũ ũcio tondũ nĩ Ngai ugĩte. He kiugo ahũthagĩra, oigire tondũ nĩ Ngai ugĩte nĩ ngwĩka, korwo nĩ inyuĩ mwoka ndingĩwĩka. Ndingĩwĩka. Na nĩ twagĩthiĩ na tũkĩharĩria ũhoro wa igongona rĩake na rĩkĩrutĩrwo o kwao, o harĩa rĩarutĩirwo. Na igongona rĩarutwo, Ngai nĩ amwĩrire, nĩ acokereirwo ro rĩngĩ, akĩrwo ũthamaki wa kana wĩ guoko-inĩ gwaku, no ũthamaki ũyũ ũkĩwoya nĩ ũkawoya na ruo rũnene mũno. No Ngai aiga nĩ agakũne ũthamaki, nĩ agakũne na ruo rũnene mũno, no nĩ ũkoya ũthamaki. Na akĩrwo tũtiũĩ kana nĩ ihinda rĩrĩ, no weterere ũthamaki wĩ guoko-inĩ gwaku. Na ũhoro ũcio tũgĩkinyia ha na ithuĩ tũĩ ũndũ wothe Ngai oigĩte tũthingatanaga na ihoya. Mwathani nĩwe woigire hingia ũndũ ũyũ waku. Na nĩ ndirikanaga 207 gũgĩtuĩka nĩ acoka mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Kibaki, na makĩambĩrĩria thabarĩ na Kibaki. Na 207 nĩ ndirikanaga Ngai no aragia nake akamwĩra kwĩ mbara yũkĩte bũrũri, kwĩna ũru. Ngai nĩ amwaragĩria mũno na mũthuri ũcio ngoro yake, na nĩkĩo ũrona ngĩũria Ngai ciũria, nĩkĩ kĩngĩmũtũma ũmũhe ũthamaki ũcoke ũmũnengere arangĩrĩrio ta kĩndũ gĩtarĩ na bata. Mũthuri ũcio acagũrĩtwo nĩ Ngai. Na nĩ ndirikanaga 207 acoka kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibaki, na athĩnjĩri Ngai makĩnjĩra rĩu hau nĩ acoka handũ hega, reke tuone Ngai ũrĩa arenda. Na ũgĩkorwo kuna nditimũrano yarĩ nene mũno 207, na ũgĩtuĩka Kibaki nĩ acoka gĩtĩ-inĩ, na ũthamaki ũihũrĩtwo nĩ ruo. No nĩ ndirikanaga kiugo kĩrĩa Ngai athiaga na mbere na kũmwarĩria, nĩ ũkuoya ũthamaki no wĩ ruo-inĩ, nĩ ũgũkorwo thĩinĩ wa ruo rũnene, no ũthamaki nĩ ngakũhe, no thĩinĩ wa ruo rũrũ no ngakweheria na nĩ ũgathamaka. Na nĩ ndirikanaga rĩrĩa kwagĩire mbara nene mũno rĩ, na gũgĩtuĩka ũthuthuria nĩ woka gwĩkwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, niĩ Ngai nĩ anjarĩirie ndĩmwĩre. Na nĩ ndirikanaga ndamũhũrĩire thimũ ndĩ shopping center ya gwitũ Kandara, mũrũka gwitũ, hau nĩho ndamũhũrĩire thimũ. Na rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩmwe rĩrĩa rĩkagwetwo, na tondũ nĩ ũkuoya gĩtĩ gĩkĩ wĩ thĩinĩ wa cira, ũgĩe na ihinda rĩa kũũmĩrĩria, Ngai no agakũhe gĩtĩ tondũ nĩwe woigire. Ngai agĩũka akĩmũhe gĩtĩ kĩa minister na deputy prime minister, na nĩ aikarĩra gĩtĩ rĩu. Na gwatuĩka rĩu mena thirikari ya Mwai wa Kibaki na mathiĩ na mbere na ũtongoria. Na nĩ ũkũririkana marĩtwa nĩ mokire na magĩthomwo, na ũgĩtuĩka nĩ ũmwe ũrĩa ũgũcirithio. Na ngoro citũ nĩ ciacakaire mũno Kamau, tũkĩũria Ngai, na githĩ tiwe wamwĩrĩire ũthamaki, wareka tũconoke nĩkĩ? Tondũ mũthamaki agĩkĩgĩa na cira rĩ, angĩthamaka atĩa bũrũri ũyũ? Wareka tũconoke nĩkĩ? Ũndũ ũcio nĩ watwarĩrĩire Ngai mũno. No Ngai aigire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndamwĩrĩire ũthamaki na nĩ niĩ ngamũhe. Kwĩna cira na nĩ mũritũ. Na nĩ mona nĩ mũritũ, na nĩ ũkuoneka wĩ mũritũ mũno nĩ bũrũri wothe na thĩ yothe. Na nĩ gũgakinya ihinda kũhana ta kwagĩa mbara, nginya kũhana ta andũ mekũrega arũgame, no niĩ nĩ ngamũne ũthamaki. Kiugo kĩrĩa Ngai aigaga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndamwĩrĩire, nĩ ngamũhe. Kiugo ũthamaki wa kana wĩ nyũmba yao. Ngĩgĩa na ũmĩrĩru wa kuga atĩ nĩ mwathani woiga, reke tweterere. Nĩ agĩthamakire, nĩ aikarire ena ihinda rĩa ruo thĩinĩ wa minister, na gũgĩtuĩka ihinda nĩ mekũrũĩra gĩtĩ kĩrĩkũ? Gĩtĩ gĩkĩ. Na rĩrĩa gwatuĩkire nĩ mekũrũĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩ gwakinyire ihinda gũgĩtuĩka nĩ metwo, nĩ megwĩtwo mathiĩ kũ? Magĩcirithi, magĩthiĩ kũrĩa ICC. Na gĩgĩtuĩka gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩ egũtigĩra Mudavadi, ndekwenda. No nĩ ndoire thimũ. Ngĩmwĩra, ririkana ciugo cia Ngai. Ũthamaki wa kana wĩ guoko-inĩ gwaku, ndũkarekie kĩrĩa ũnyitĩte. Ndaririe no gũkira akirire. Nĩ akoretwo mũndũ wĩna mbita hĩndĩ ĩyo, tondũ mũndũ e thĩinĩ wa cira kana thĩinĩ wa ruo rĩ, ona ũngĩheo ũhoro ndũũnyitaga, ũrigagwo nĩkĩ ũrerwo. Na nĩ agĩũkire na agĩtuĩka nĩ ekũrũĩrĩra gĩtĩ. Na ithuĩ twacoka ihoya, tondũ nĩ twacokire tũkĩnyitana rĩu na athĩnjĩri acio. Ũmenye mwĩkĩrĩrwo kĩndũ nĩ Ngai, no nginya mũgĩthingate. Tũhanaga nĩ ithuĩ twĩna ruo no tiwe. Kĩguo nĩ ithuĩ tũkuĩte ruo rũrĩa rũnene no ti, tondũ ithuĩ nĩ twakinyirie kiugo kĩa Ngai na nĩ tũretigĩra gũconoka. Thĩinĩ wa kiugo kĩrĩkũ? Kĩa Ngai. Na rĩrĩa twathire ihoya rĩ, Ngai akĩnjokerera. Ririkana ciugo iria ndaririe wĩ mũnini, atĩ nĩ ũkamũra ũthamaki wa kana. Ũthamaki wa kana nĩ ũgũciarwo ngoro ciĩna ruo rũingĩ mũno. Na nĩ ũgũciarwo bũrũri wothe ũkirĩte ihoru, na rũrĩrĩ ruothe rwĩ thĩinĩ wa kĩrĩro. No atĩ kiugo nĩ atĩ ũthamaki no ngũneana. Na ngũneana ndĩna gĩtũmi gĩakwa niĩ mwene gĩa kũneana ũthamaki ũyũ. Ngĩra athĩnjĩri Ngai. Na ndĩrenda tũikĩrie Wambũi. Ngĩra athĩnjĩri Ngai, niĩ ndaiga ndikũhoya rĩngĩ. Tũcokiei ngatho. Ngai oiga ũthamaki nĩ ekũnea. Na Ngai oiga nĩ akanina ci. Nĩ akanina cira. Ona atungati arĩa marĩ ona guoya Kamau, kiugo gĩkĩ gĩtikahinge, tũtikae gũconoka. No nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno, nĩ tondũ mahinda marĩa mũthamaki arũire gĩtĩ kĩu, Ngai nĩ agatũmire endeke na akĩheo kibali kĩoimĩte kwĩ Ngai, tondũ kibali gĩake gĩtiumĩte kwĩ mũndũ. Haya, reke tũikĩrie. Wona twacokereria nĩ gũtwĩra ũthamaki ũyũ wa kana ũtũtwarĩte atĩa, na kana Ngai nĩ akwarĩirie ũhoro wa ũthamaki wa gatano. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩ nayo? No ngwenda twambe twĩkĩre, na nĩ ngwenda ũndeithie na rĩrĩ na maũndũ merĩ. Nĩ marĩtwa marĩkũ ũngĩenda gwĩtwo? Marĩtwa maku mũno, nĩ rĩtwa rĩrĩkũ wendete harĩ marĩtwa maya maku? Njĩtagwo Ruth. Ruth. Ruth nĩ rĩega nawe. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩretigĩra gũkũũria nĩ kĩrĩa ũkwenda kũnyua. Nĩ ndakorwo ndanyua kĩndũ. Wakorwo wanyua kĩndũ. Thengiũ, reke tũikĩrie, nĩ tũracokereria twĩna Ruth, nĩ egũtwĩra ũhoro wa ũthamaki wa kana harĩa ũtũkinyĩtie, na kana arĩ na kĩoneki kĩa ũthamaki wa gatano. Tondũ ona niĩ ndakũrora ũguo rĩ, hena ũndũ wa mwanya wĩ naguo. Amen. Tũracokereria. Amen.